Guys, uko Ngai ekaga. Amen. Makofi ya Karango. Hey, makofi ya Karango. Wow, thank you. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Ndiramuigwa mwathani witũ arogocwo. Geithia yugo Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Nimukenete? Fio. Nimukire kuona Gacogoni. Thome wagia no gukie witanirwo ki oria mundu ucio ngai guthiraga atia o mundu ri ari ki
Atio mundu ni ariki thank you so much. Njitagwo Karango wa Muraya na muthenya wa umuthi ndoka guku ndi mukenu muno andu a Gatundu North itura ririta atia Kamwangi na ni hakwa by the way no haha murimo ni ndi haria wa Mwangi guku gwitagwo Kamwangi na ni gwakwa niki wa Mwangi na ni kwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu tuoka ithuothe tumio uyu ni anegerwo nginya ngacibu ingi ithatu guo tondu muthe no nginya arire ona thararira muno ona maithori maingi hamwe kamuikiria cuka tondu ti maithori make hane make na ngwenda kumwira inyu mukire gukenerera nake ona inyu Ngai ndakareka mume guku thi mutaririte maithori ma gikeno. Bwana Yesu asifiwe. Na riu na gitio kinene ndirenda kumurehera mugeni witu wa gitio wa muthenya wa umuthi mwanake uria twauga uria waumire kwanyu tiguo geka atia nuora mwana ucio waku umirire uguo agithie Nairobi ndugakue ngoro niwe muthenya wake wakinya koja ni mwaka uyu githi guku tutioka Januari mu expect riu mwaka uyu maundu no nginya mathie macenjetie in fact wapi kelele ya Samido wapi kelele ya Baba Nimo nimona huko nigokirwo asante sana yetu kwa endele goja wapi kelele ya dada Sara wapi kelele ya mheshimiwa wa Gatundu North Raija Njoroge twina nginya mheshimiwa wako uria Dagoretti South etagwo KJ wapi kelele ya KJ yeta uria gokirwo ekira wogoro dada Sara riu ndigwita twanda Rugama ina igoro atia wapi kelele ya dada Sara ameingia wapi kelele ya dada Sara
senjagia, moroto senjagia, gũtũrĩra